Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Muthingi TV, na nĩ twacokereria na ageni akwa nĩ makĩrĩkia gũkinya gũkũ studio. Nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie ũmũthĩ, ndikwaria mũno na nĩ ndagĩkorwo ndagũthomera marĩa mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. He maũndũ merĩ monekanĩte gũkorwo rĩu makĩringithia na makĩria gĩtũ kĩa Mount na ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Finance Bill mwaka wa 2024 2025. Kumanagia na hau rĩu ningĩ tũcoke twĩyũrie ũteti wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ Mount Kenya ũkũhana atĩa. Nĩ maũndũ maingĩ monekanĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere, na rĩu o gwakĩa o gwakĩa harĩ na ndeto iria tũrakorwo tũkĩigua, na rĩu hatakĩrĩ nganja irĩ ho ũmũthĩ. O toguo ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria, tũtigũkorwo tũgĩkĩingĩra maũndũ-inĩ maingĩ. Reke tũingĩre ndereti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ ageni arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ gwitũ gwa studio, na koguo thikĩrĩria ũmenye atĩ tũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Lavington na makĩria mwena wa Amboseli, mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi. No ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook @MuthingiTV, kũrĩ mwena wa YouTube @MuthingiTV, na hatakĩrĩ nganja irĩ ho ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio ũtũikĩrie nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Karibuni sana ageni akwa, rũcinĩ rwega, good morning. Tũkwambĩrĩria na gĩtĩo kĩnene mũkĩgeithie mwĩroreri. Tũkwambia naye mũndũ gwĩtwo Majuice. Geithie mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ tũtaningĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu. Thank you mũno. Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Mũthingi TV. And by the way, TV ĩrakũra na ihenya mũno. Thank you, thank you, Majuice. And thank you so much Asante. For the invite. Correct. Hama rĩtwa njĩtagwo Joseph Chege. Kana no njĩte Majuice. Majuice ndaheirwo nĩ kũrĩa university. I used to make juice, blending juice to support my university education. That is the bottom up kana? Yeah, that is the real now bottom up, not The real the hot one, eh? Yeah. Majuice ni secretary, Party of National Unity ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Peter Munya, na ningĩ nĩ mũrũri wa ihoto cia andũ and especially the development of our people, the mountain. So that's why ndĩ haha nĩguo tũthathaũre marĩa matũkoniĩ, finance bill ũguo auga, na kĩndũ gĩtagwo ũteti Wa kĩrĩma. witũ wa kĩrĩma. Correct. Thank you mũno. Asante sana. Mheshimiwa Damaris, good morning. Morning. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Karibu sana mũciĩ witũ. Thank you. Kwĩ kamweke ga kũgeithia mwĩroreri witũ tũtanakĩingĩra ndereti-inĩ. Thank you very much. Thank you mũno nĩ kũnyita ũgeni na gũtwĩta gũkũ Mũthingi TV. Ndona nĩ kũndũ kwega mũno. Thank you. Na njĩtagwo Damaris Wambuya wa Iganjo, na gwitũ nĩ kũrĩa Banana kana Mũcatha. Ahiki arĩa mwĩtaga Mũcatha nĩ ithuĩ aya. Eh, nĩ twamona. Rĩu nĩ twagĩũka nĩgetha tũkĩarĩrie ũhoro wa Mount Kenya, maũndũ marĩa matũkoniĩ, harĩa tũrahutio ũru na ũrĩa tũtwarithĩtio nĩ thirikari ĩno, tondũ tũtitwarithĩtio wega. Gũkũ tũrehetwo nĩ gũkaya na tũgĩũke twarĩrie andũ aitũ o kahora matũthikĩrĩrie na ona ithuĩ tũthiĩ kũrĩa ground tũmarĩrĩrie. Njumĩte kĩama kĩa Jubilee. Rĩu twĩ Haki Coalition. Twabomire Haki Coalition na nĩyo tũreta Haki Coalition. Koguo ona tũtiraria mũno ũhoro wa kĩama, twaria ũhoro wa coalition ĩno. Koguo nyumĩte Haki Coalition na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha twaranĩrie. Correct. Thank you. Tũtanambĩrĩria nĩ nyambe ndĩmũkinyĩrie ngeithi naona tane kondo ndĩmũkinyĩrie ngeithi cia mũndũ gwĩtwo chairman wa Kikuyu Council of Elders, Wachira wa Kĩago. Nĩ ndũmĩre andũmĩrĩire haha njĩra ako ndani ya mitambo, ni wasalimie sana. That's very good. Tũkinya na mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Damaris, tũkwambio hau. Let's talk of the Finance Bill 2024-2025. Ndona stakeholders ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ marekinyirie mbere ya the panel ĩrĩa ĩrakĩarĩria maũndũ maya, and it's a lot that is contained in that bill. Twarie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tax ĩno ya 2.5% ya ngari yaku, na kũringana na andũ aya marauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kĩndũ ta nduthi, mũndũ wothe wĩna tuktuk, mũndũ wothe wĩna ngari yake nĩ arĩrĩhaga this bill of 2.5% of the value ya ngari yaku. Now that is just a part. Maũndũ maingĩ mũno maproposĩtwo in this bill. Tũroranie atĩrĩrĩ, what is your take on this bill? First and foremost, ũhoro wa ngari nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ ũngĩrora kũrĩa kwĩna ngari nyingĩ mũno nĩ gũkũ Central, gũkũ Nairobi. Ngari nyingĩ nĩ iria cihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa makoragwo gũkũ, na tondũ nĩ ithuĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai gũkorwo twĩ tũrigicĩirie Nairobi rĩ, ngari nyingĩ nĩ cia andũ a Central, nĩo mahũthĩraga ta taxi. Rĩu niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ campus twagũrire gakari ga Corolla twĩ ciana ithatũ, campus students ithatũ, na twatwaraga ngari ĩyo in turns kũringana na ũrĩa wĩ kĩrathi. I was in JKUAT. So twatwaraga ngari ĩyo kũringana na ũrĩa your session. If you're on session, you're the one who drives the car. We used to use it as a taxi. Ngari ĩyo ĩrathiĩ ĩkĩrĩhio 2.5%. Angĩkorwo ngari yaku nĩ ya mirioni 1 kana nĩ ya 500 kana nĩ ya 20 million, you have to pay 2.5% of it every year. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ũririkane ngari ĩyo ũkĩrehe ũkĩmĩingĩria bũrũri ũyũ nĩ warĩhire duty. Kana nĩ kũreherwo warehereirwo nĩ warĩhirio duty no tax tiguo. Ũcoke ũrĩhio maguta marĩa ũrekĩra ngari ĩyo. No ũrahio 16%. Kwĩna levy. Kwĩna fuel levy. Ici tũrarengwo anga cia kĩ. Kwĩna insurance nĩ ĩrongereirwo taxes. Rĩu ngari ĩyo nĩ ĩrongererwo 2.5. Surely ũguo nĩ kuga atĩa? Matatũ iria cia bara ĩno rĩ nĩ cia taxi iria ci bara rĩ nĩ ũraingĩra taxi na ti no na ti ũkabira nĩ ũraingĩra taxi ũkaigua mũrumbo agĩtwara. Ngari cia transport iria ci gũkũ iria citwaraga irio waru na pick up na andũ nĩ cia ti na ũru nĩ kũria ndũretĩrĩri. Who is the target? Who is the target? We thoko yaku ĩrĩa ũthiaga rĩ ũgathiĩ ũkagũra tũirio twaku ngari ĩrĩa ĩrehaga irio icio thoko ĩyo rĩ nĩ cia ũ? Nĩ cia andũ aitũ. Nĩ ũraigua mũndũ ũngĩ agĩũka akĩrehe nĩ cia andũ aitũ. Ona he hĩndĩ waigua atĩ ngari citũ nĩ ciathiĩ kũgĩra mũthanga na kũrĩa kamba-inĩ nĩ ciathiĩ na nĩcio ciahũragwo ciahũragwo cia twĩyũrie igo kahora. Koguo nĩ ithuĩ tũratindĩkwo. Tũraria ũhoro wa ngari peke yake. Maũndũ nĩ maingĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno. Ndĩrathire na kũrĩa ira ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kagongo kũrora ũrĩa andũ marahanda avocado kũu na maranjĩra avocado nĩ mararengwo mbia thĩinĩ wa avocado ĩmwe ciringi igĩrĩ thĩinĩ wa avocado ĩmwe. That is so much money. Angĩkorwo gũtua avocado ĩyo nĩ ciringi ĩmwe rĩ ũcoka ũmĩ tax ciringi igĩrĩ rĩ nĩ atĩa weka mũrĩmi? No amũhinyĩrĩrie. We are doomed. Tũtirĩ handũ hega harĩa tũrĩ thirikari ĩtũtwarithĩtie ũru mũno. Alright. Habo hore hau mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Damaris tondũ ũgatũrania atĩrĩrĩ andũ athondeka finance bill ĩno rĩ maumĩte gũkũ gwitũ. Andũ arĩa mekũmĩhĩtũkia rĩ maumĩte gũkũ gwitũ. Rĩu tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ na nĩo maramĩtindĩka. Legislature ĩrĩa twĩnayo rĩ our 13th parliament wĩigĩrĩrĩki wayo hana atĩa? No kĩtwambe tuige mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Mbajuice tũranie atĩrĩrĩ what is your take 2024 2025 finance bill? Thengiũ mũno. Ndĩrathoma ngathĩti ya Standard. Ngona mũndũ wĩtagwo Christine Maina. In fact ĩrauga atĩrĩrĩ captains of industries not parties. Captains of industries. Industry cia Kenya. Haha he mũirĩtu ũretwo Christine Maina nĩwe CEO wa Venture Capital Association. Arauga mwekĩra VAT on financial services tondũ nĩcio irekĩrwo it will hamper the growth of the financial industry. Haha he mũndũ ũretwo KEPSA director. KEPSA nĩ Kenya Private Sector whatever Association director. Arauga the additional operation cost will make business less profitable. Haha he mũndũ ũretwo Maxwell Okero CEO wa Chamber of Commerce. Arauga the proposed rate of 2.5% on ngari na andũ is extremely punitive. Ndĩrathomaga juzi ngona mũndũ ũtũire Kenya as a manufacturer, the leading manufacturer etagwo Vimar Shah. Augĩte now it is becoming hard to continue doing business in Kenya. He'd rather go to Tanzania or Uganda because the taxes have become punitive. Ndacoka nĩ nyendaga kũria kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa manakorwo ho tigakorwo rĩngĩ tũraria maũndũ tondũ tũrĩ anini na nĩ matũhũhũ. He mũthuri ndĩrathire kuona etagwo Jim Wanjigi. Jim Wanjigi anateithia thirikari nyingĩ mũno, anakorwo kuo hĩndĩ ya Gĩbakĩ, anakorwo kuo hĩndĩ ya Uhuru, na ndĩramũria tondũ anakorwo kuo thirikari-inĩ ciothe rĩ, niĩ ndĩ mwanake mũnini ta njĩra nĩkĩ kĩrenderea na taxes ici. Aranjĩrire ti taxes ici nĩ indo cianyu mũreka atĩa, nĩ indo cianyu mũratunywo. This is no longer taxes. Na arahe example, aranjĩra gĩtũmi Mũgĩkũyũ athire mũtitũ, wa number 1 kũingata mũthũngũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tĩri, na number 2 yarĩ kĩndũ gĩtagwo hard tax. Wanyita during independent agũkaitũ nĩ marĩhagio kĩndũ gĩtagwo hard tax. Atũikaite gathũnũ gaku ũkagũthagũthĩrwo ũkerwo ũrĩhe nĩ ũndũ wa gũikara kũ na nĩ gwaku ũkagũthagũthĩrwo ũkerwo kũ na nĩho twarorio. Twarorio ũguo nĩkĩ? The moment wanjia gũ tax properties, taxes magoti mabatiĩ gũkorwo incomes and earnings. Wanyita mbia iria ũrarĩhwo kana iria ũrathũkũma, but not on properties. Tondũ twahingũra kwanjia gũ tax property, tondũ twanjia na ngari, rĩu tũkwanjia gũ tax all the properties. Nĩ ũrĩgũraga nginya thimũ ĩno ũkerwo o mweri o mweri rĩu nĩ ũrĩkaga atĩa? Nĩ ũrĩmĩrĩhagĩra. The moment wanjia gũ tax ngari 2.5, number one umenye tutanathi gũ tax ngari, insurance ya ngari nĩ ĩrambĩte ĩkongererwo. Are you together? Nĩ ĩrambĩte ĩkongererwo. Akorwo wĩna ngari nĩ ũĩ most of the Kenyans nginya arĩa marĩhaga insurance ya ngari matihotaga kũrĩha ci hamwe. Andũ acio mathiaga kũrĩa kwa insurance makauga ndehe kahora kahora tondũ economy nĩ ĩritũhire mũno. Andũ acio nĩ wamongerera 2.5%. Thaa ici insurance ya ngari rĩ average nĩ 6%. Average nĩ 6%. Wanyita mũndũ ũcio no wamongerera another 2.5%. Tũrorete 10% of the value of the vehicle. Nĩ mũndũ ũcio arĩhaga na nĩ yearly. Ngari ĩno rĩ nĩ depreciating asset. Atĩ ndagũra thaa ici BMW rĩ ndĩmĩgũre 2 million rĩ, next year ngiuga nĩ kũmĩendia rĩ ĩgakorwo 1.5. Na ngari ĩyo nĩyo ndanja gwĩka atĩa? Gũtaxwo o mwaka o mwaka. Ngari iria ci Kenya rĩ nĩ 4.5 million cikĩrĩkana. 2.5 nĩ cia andũ a Mount Kenya. Wow. 2.5 million statistics nĩ cia andũ a kĩ? Nĩ cia andũ a Mount Kenya. Na nĩo marerwo taxes. Ũngĩthiĩ stage wanjie tea room kila handũ urore ngari icio nĩ ciao, nĩ cia Njũgũna Karanja, Njũgũna Karanja, Njũgũna Karanja. Mũtongoria wa bũrũri handũ hangĩ Rigathi arĩ ho na nginya gavana wa igũrũ ndamuonire ho rĩ, augire ũũ that we will not allow, ndĩrahũthĩra ciugo ciake, we will not allow one community to progress leaving others behind. Hiyo ni mĩario ya president. President William Ruto mũngĩenda ndĩmwĩkĩrĩre haha mũmĩhũre andũ aitũ mone nĩ mĩario yake. We will not allow one community to progress leaving others behind. Moi rĩ arĩ na mbarathi ciũhwo kanua cikinyĩrwo nĩ kĩ? Aya horero hau mũndũ mũthenya tũndĩ na debate ĩyo. Meanwhile, ethaga ka video. It's not your words. It is us playing it. Yes, it is us playing it. Ethaga video. You're talking very well about the andũ othe na mũndũ gwĩtwo Majuice nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, out of ona ngari icio ciothe nyingĩ cia Mount Kenya, andũ arĩa tũngiuga nĩ andũ aitũ, tũmete andũ aitũ tondũ tũgĩthikagĩrĩrio in all the 10 counties of Mount Kenya. Now we are asking ourselves, mũndũ ũrĩa draft the finance bill nĩ mũndũ witũ, mũndũ ũrĩa ũkũproposerwo finance bill chair of committee of budget nĩ mũndũ witũ, harĩa yakinya harĩa National Assembly, the person to drive this bill nĩ mũndũ witũ. Then he mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ, president rĩ arokĩra haha na andũ anyu no mararehe these things. Wa mbere ngwĩre ũũ. Correct. Ndonire andũ a kũrĩa mena kũrĩa Uasin Gishu magĩtũtarĩra andũ arĩa twĩ nao. Good. Magatara anga twĩna ma CS, anga twĩna ma PS, anga twĩna andũ aigana thirikari. President kuma hau ĩgũikũrũka. Tũu nĩ tũtũkũnia twao. Acio ti andũ aitũ. Mũtigete icũng'wa mũndũ witũ. Mũtigatwĩtĩra wa igũrũ mũndũ witũ. Mũtigatwĩtĩra Alinturi mũndũ witũ. Andũ arĩa marathiĩ mama oe nĩ ũru akenderia mũgĩkũyũ mũndũ wa Mount Kenya fertilizer njũru mahiga na mai ma ngũkũ. Mũndũ ũrĩa ũra finance bill ĩno ta icũng'wa atĩ tondũ ena ndonyi agathiĩ agatwara mbunge agatindĩka finance bill ĩrĩa ĩkũraga nginya nyina na ithe me harĩa kĩrĩa Thogoto. Okay? Yes. Mũndũ ũrĩa ũkuoya finance bill ĩyo ahũre Gĩkũyũ nayo atĩ tondũ nĩ waria akaiga hatutaki ukabila, nĩa marahũrwo ũngĩciarirwo wĩ mera. Andũ acio maraikara magatũtarĩra atĩ mwĩna rĩigana mwĩna rĩigana, marutei mwĩkĩre andũ angĩ tondũ tũu nĩ tũkũnia na nĩ tũkũnia tondũ twĩ nyũmba ĩtagwo UDA na wĩ kwene ta rĩu ũmũthĩ korwo nĩ ndaingĩra station ĩno ndoka ndaikarĩra gĩtĩ kĩu ona aikia arĩa matingĩareka njikare hau ndagĩka igĩrĩ tondũ gũkũ nĩ gwaku. This is your area. This is your control. This is your home during the day. Ningĩrwo nĩ andũ aya othe ehera gĩtĩ kĩu kĩna mwene tondũ gũkũ nĩ gwaku. Rĩu arĩa rĩ me nyũmba ya UDA, me nyũmba yene, merwo kũga makũgaga maita matatũ, merwo rũga makoria how high. Na nĩkĩo tũrera andũ aitũ a Mount Kenya, thiĩi PNU, thiĩi Jubilee, thiĩi ciama ingĩ that are inside this Haki coalition, that are inside Mount Kenya, nĩgetha tũngĩkakwĩra we mũmbunge ndũkahĩtũkie finance bill ĩyo, you're answerable to kwĩ Wanjikũ. Rĩu aya gũtirĩ ũndũ mangĩka na tigai kũmeta Gĩkũyũ, tũu nĩ tũkũnia, tũu nĩ tũkũnia twa Ruto. Na nĩ torĩa Moi arĩ na tũkũnia twake thĩinĩ wa thirikari yake. At Mount Kenya ndĩathiaga na mbere. It was about 15 Kikuyus that were benefiting themselves. Let me ask you this, Mheshimiwa, na nĩ ũkũhe rũtha. Andũ aya rĩ, most of them were elected by the people. Yes. Ni maheni. We talk of representation, legislature na oversight. Nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ 13th parliament, tũkĩaragia ũhoro ũyũ wothe. Do you have a 13th parliament? Tondũ I tend to understand ona mwaka ũcio mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na the finance bill, harĩ na maũndũ mamwe ma proposĩtwo. Maũndũ maya ti mageni, andũ acio rauga andũ arĩa na private sector no mathiĩte mbere ya mbunge na makauga atĩrĩrĩ, aca ona 1.5% ĩno rĩ tũtiramĩenda. Now maũndũ maya macoka matwarwo gwĩ parliament rĩ, how legible is our parliament gũtigĩrĩra atĩ Wanjikũ nĩ arega na mendekithia maya, then let's stop. Wanjikũ nĩ akũrega na maũndũ macio mothe na mendekithia macio mothe matwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge. No mũndũ ũrĩa ũratwarĩrwo etereirwo ga 50 karĩa gũtũmĩrwo nĩ Ruto. We Wanjikũ agakwĩra mbia iria ndakũheire hĩndĩ ya campaign ũgayanie na mĩaka ĩtano. Niĩ nyambe ho nyambe hune. So there is a controlling power. There is a controlling power. Mathire ndonire mbunge ĩkĩhĩtũkia ambassador ũtaramenya nginya nĩ kwarathi. I mean, we are being represented by bullocks. The people going to even represent the face of Kenya out there. Nĩ andũ mataramenya. Rĩu mũndũ ũyũ nowe ũraiga atĩ nĩ agũthiĩ arũgamĩrĩre region yaku thĩinĩ wa mbunge, aregane na parliament, aregane na finance bill. Ũngĩkĩregana na atĩa nayo na nĩ ũkũingatwo nĩ mwene UDA? Ũkĩingatwo. Gĩcoke he mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Majuice. Haya, nĩ nĩ yagĩrĩire mũno. Tũronia atĩrĩrĩ, in all this, our 13th parliament, we have the 13th parliament in place. Na tũkwenda gwĩtĩra Mheshimiwa Damaris, andũ arĩa othe me involved in this finance bill, matongoretio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro, all the way to the majority leader. There are people we can say, they are people from our region. Then, why this bill? Number one, nĩ ndĩrenda nguonia andũ acio nũ. Wauga twanjie na mũmbunge wako kũrĩa Moro. Kũrĩa Moro. Yes. Mũmbunge wako nĩguo wone tũkũnia tũu Mheshimiwa Damaris arauga. Na itũkũnia nginya nĩ tũgege. Tondũ Mheshimiwa Moro rĩ na kanua gake aroririo nĩkĩ gĩatũma muongerere nginya mũgate wa mũthĩni. Araugire tũrongerera nĩguo matigakorwo makĩnyitwo nĩ kĩ? Mũrimũ wa cukari, diabetes. Imagine that is an MP araheana gĩtũmi ya kuongerera indo nginya mũgate. Atĩ tũrongerera nĩguo mũthĩni ndakanyitwo nĩkĩ? Nĩ cukari. Andũ kwaga haki. Tũthiĩ mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro o kiumia akoragwo ndege igũrũ aihũrĩtie mbia buti ndege akĩũrũra maharambĩ ma kanitha. Mbia iria andũ aitũ mararuta gũkũ Nyamakĩma ucuru mahingage nduka nĩ kũremwo nginya kũrĩha taxes icio. Icio nĩcio Ndĩndĩ athiaga akaneo mirioni 10 nĩ Ruto. Teng'era gũkũ makanitha-inĩ ũkĩheaga andũ kĩ? Mĩcango. Maũndũ ũtangĩonire hĩndĩ ya Gĩbakĩ, maũndũ ũtangĩonire nginya na Uhuru, tondũ bũrũri ndũngĩkũrio nĩ mĩcango ya makanitha. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, twarĩ na finance bill 2023 na magoti makĩongererwo mũno. Gũkinyĩte handũ ona magoti mongereirwo ũguo tũtirahota gũkinyia target ĩrĩa yakinyagio nĩ Uhuru, tondũ mbia cirathiĩ mĩhuko kĩ ya andũ. Athire akĩrogota mĩkora mĩtheri atĩ mũndũ nginya ndangĩigua thithi kuoya mahiga kware magekĩra gĩthĩi magathĩa magacoka matirathi kwenderia River Road atĩ mehithĩte, magatwara through an institution of the government NCPB, kũrĩa mũtumia ũrĩa wa gĩcagi na kũrĩa thĩinĩ akoragwo ehokete atĩ no henio nĩ mĩkora na nja no ndingĩhenio nĩ thirikari. Magathiĩ magamĩpakĩra NCPB, mũtumia ũrĩa na ngiri ciake igĩrĩ agathiĩ akaruta ikũnia kũu rĩa mahiga o mama erĩte nĩ fertilizer. Mũndũ ũcio agatwarwo mbunge etagwo Linturi, agathiĩ akerwo ndarĩ na mahĩtia. Ndona LSK haha mauga matigwĩtĩkĩra ũhoro ũcio wa gũthĩa mahiga fertilizer gũthiĩ thĩ ũguo. It is the law this country has ever gone. Tũgakora andũ angĩ metagwo ta Icũng'wa. Mũndũ ta Icũng'wa nĩguo ndĩrenda muonio andũ arĩa mwĩhokete. Mũgakora andũ ta Icũng'wa. Icũng'wa ahũthĩrirwo nĩ Ruto kwĩra andũ atĩ mũndũ ũtarĩhaga magoti Kenya nĩ Mama Ngina. Mama Ngina athire kanitha na gũkũ Taita Taveta akĩra Icũng'wa niĩ indo ciakwa ciothe harĩa irĩ bũrũri ũyũ akũhe igoti itarĩhĩte, thiĩ muoe indo ciakwa iria ciganaine na igoti kĩ rĩu nĩguo mũtige kũngweta kwĩngwetaga. Kĩrĩa matamenyaga Ruto na thirikari yake matirĩ makorwo na thĩna na Mama Ngina, makoragwo na thĩna na andũ arĩa maragia rũthiomi rũu rwaragio no nĩ Mama Ngina, na nĩo methanagwo nao. Na nĩo makire atĩa? Macokire kũnyitwo. Na nĩ ithuĩ aya rĩu agĩkũ irima rĩrĩ twekire atĩa? Twaikirio. Andũ aya mĩaka ona ti mĩkinyu mĩaka ĩrĩ, mwaka ũmwe na nuthu, Ruto akombete mbia iria ciakombirwo nĩ Uhuru mĩaka 5. Kenya ũngĩageire hĩndĩ ya Uhuru na ndege wonaga yahana construction site, nĩ ta iganda cirakwo, he barabara irakwo, he thoko irakwo, he demu irakwo, ona ngari ũgĩthira bara mwambaga kũrũgama tondũ haha mũrerwo construction ahead, construction ahead. Mũndũ ũkombete 3 trillion na nginya thaa ici ndũngĩonania nginya gĩthũnũ kana kilomita ya bara yakĩtwo. Ũmũthĩ ngũthoma, reke ndikie haha, this is very important. Ũmũthĩ ngũthomaga control of budget. Nyakango uga rĩu nĩakinya mũico na nĩarega mbia iria Ruto aretia 1.1 billion. In fact, let me tell you, nĩguo Kenya twamenye kũrĩa twĩikirie kana ti gũthira bũrũri ũrathira. Mũndũ arahũthĩra 700 million gwaka diet. Presidential diet. Na akĩhũthĩra 700 million gwaka presidential diet rĩ, hĩndĩ ĩyo ciana cia cukuru airĩtu rĩ, Uhuru nĩekĩrĩte atĩ airĩtu kuma poor background, airĩtu aitũ arĩa maumĩte family thĩni rĩ, he kĩndũ magũragĩrwo nĩ Uhuru. Tondũ nĩmakoragwo na thikũ ciao, imwe matahotaga kũgũra indo icio rĩrĩa matigaga gũthiĩ cukuru. Cika make sure sanitary pads nĩ ciĩkĩrwo kũrĩ airĩtu arĩa matahotaga kĩ kũ afford. Ciana baringo rĩ, nĩ ciĩkĩrwo feeding program ya kũrĩaga tondũ ciana nyingĩ itithiaga cukuru na kũu nĩ kwaga kĩndũ gĩa kũrĩa na nĩ ciĩkũirũhũte. Icio ciothe Ruto nĩ ararutire nĩguo ake presidential diet, na agacoka agĩkĩra another 400 million cia kũgũra ngari njerũ. Ona ti mwaka, o mweri Ruto aragũra ngari njerũ, ngari njerũ, ngari njerũ ya makĩria ya milioni 50. Haya, na he gũcoka he handũ rĩu tũgũcoka tũranie atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrarĩ haha aranjĩra atĩrĩrĩ, maya mothe mũratarĩria nĩ ma, mũkauga nĩ twerĩtwo, na hau nĩ tũkũingĩra tũkĩgweta ũhoro wa Haki Coalition. Tuna legislature, tuna executive, and tuna judiciary. As we talk of legislature, it's supposed to oversight the executive in such a way that President Netia, let's say 1.1 billion, nĩ ngathĩti ya People Daily, 700 million ya gwaka dias. Now, do you have a parliament that can be able ya kuga atĩrĩrĩ, aca president mbeca ici nĩ nyingĩ, kana ũkũnjĩra parliament nĩ ikirio mũhuko? Wanjũria kĩũria kĩega mũno. Andũ aitũ nĩ mecirie ũrĩa macagũraga andũ. Ndama haha nĩauga athomeire JKUAT. Nĩ mũndũ wĩna ũgĩ ũcio, nĩ mũndũ mũthomu. No Ndama no athiĩ handũ magĩcagũrwo, wone andũ aitũ magĩcagũra mũndũ tathire cukuru tondũ atĩ nĩ mwana wa single mother. We vote with emotion. Rĩrĩa andũ angĩ na kũrĩa Nyanza ũraigua marathura on qualification, on merit. Ũyũ nĩ professor ũrĩkũ, ũyũ nĩ professor ũrĩkũ. Nĩ ũkarora nginya our MPs a Mount Kenya arĩa merit rĩrĩ thaa ici magĩthiĩ kũ debate na andũ a Western. Andũ acio nginya bũrũri mũgima ũriga ũkaĩ Mount Kenya yahanire atĩa. Ũranyita? Tondũ nginya gũcokia a simple question matihotaga gũcokia. MPs aitũ na andũ aitũ mamenye mekũrĩa icagi-inĩ. Wĩra wa MP ti gwĩkĩra irathi tairũ ũrĩa Ndindi Nyoro atindaga agĩka na kũheana bursary. Wĩra wa MP, the main job, wĩra ũrĩa mũnene wa MP ĩkoragwo ĩrete registration, gũthondeka mawatho. Na mawatho maya nĩmo matũkinyia haha, nĩmo maratũria, tondũ ithuĩ tũthondekaga mũndũ nginya kwĩ express parliament, kwĩ express nginya na gĩthũngũ ndangĩka atĩa, ndangĩhota. Mũndũ ũcio athiĩ atua aka register parliament, akauma ateng'erete gũthiĩ gũthondeka kĩoro gĩa primary school. That is not the main role. The main role nĩ mũndũ ũcio athiĩ parliament athondeke mawatho marĩa megũtũma wagĩrĩru wa andũ othe Kenya. Na nĩkĩo ũrona tukirira about finance bill na magoti maya maroiyo Mount Kenya ma avocado, Nyanza ndũraigua mũndũ akiugĩrĩria nĩ ũndũ wa magoti gũkĩrĩtwo ki. Tukirira atĩ ngari cia gũkua kahũa, cia gũkua macani, cia gũkua makadamia nĩ ciahũrĩrĩirio magoti, ngari cia gũkua igwa kũrĩa Western hatirĩ ĩkĩrwo igoti, na thamaki hatirĩ ĩkĩrwo igoti, no cio nĩ ciĩkĩrĩ nĩ ciĩkĩrĩirwo. Na wathiĩ kũrora the profile, the CV ya andũ arĩa tũthuraga, ũyũ nĩ mwana wa single mother, ũyũ wathomire atarĩ iratũ, athomire atarĩ kĩ, a lot of nonsense. Na nĩguo tũkĩra andũ aitũ, reke tũcoke harĩa twathuraga andũ waiguaga atĩ mathiĩ parliament makaguruma akabando akabando a Martha Karua na angĩ aingĩ mũno, atĩ nginya rĩrĩa aikaire mĩaka 24 nĩ arĩmire ũgatũnina nĩ ũndũ wa arĩa atatũ marĩ mbunge. Haya, na nĩ tũgũcoka rĩu hau na ndenda tũthiĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Damaris. Tũranie atĩrĩrĩ, responsibility nene ĩkoragwo ya Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa twakinya nĩ gĩthurano, but we'll trickle down to 2022. Nĩ uga wega, people voted with emotions. Andũ nĩ mavotire na ũrĩa merirwo. No tũkinye handũ tũranie atĩrĩrĩ, nĩ twaheirwo kahũa, twaheirwo macani na nĩ twaheirwo iria. Ici ciothe rĩ, arĩmi marauga atĩa? Of late Now we are talking of miraa. Ici ciothe rĩ citũthirũkĩirie andũ a kĩrĩma. Na rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ũguo nĩ gũtũteithia rĩ arauga atĩ hau nĩ tũgũka. Tũcokererie hau he mũndũ gwĩtwo Mũcũa. Ngwĩre ũndũ ũmwe. Thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa niĩ ndĩ thĩinĩ gĩtagwo Best Sisters. Good. Atumia ana nĩ mahingĩirwo pin yao. Pin. Pin. Gĩtũmi? Atĩ nĩ marendwo mathiĩ marehe mathirĩ, marora mathirĩ macio record ĩyo ndĩratwarana. Mũndũ ndarutire biacara last year akandĩka nil akerwo it is question ũkahingĩrwo pin. We wathiĩ wa supply screens kana wa supply maratathi gwa thirikari ndũngĩrĩhwo tondũ pin yaku nĩ ihingie. Mũndũ ũcio nĩ wamũinũkia gĩcagi. Twĩ hamwe. Kamũkũnji ĩno kuona haha koguo andũ mahingĩirwo pin. Kamũkũnji nĩ wagĩrĩire kũu gĩkombathi andũ aitũ mahingĩirwo kũhingĩrwo and they had complied. Ũndũ wa kerĩ, this is a government of criminals, murderers, criminals and thieves. Ũguo atwĩrire maũndũ nĩ matatu, either ũkue kana ũmbũke kana wĩke atĩa, aigire atĩa ũguo maũndũ macio matatu, augire ũhame, either ũhame ũkufe ona ndimenya ũcio tondũ ona ndiũĩ nĩ atĩa kana wohwo. Yes, yes. Ma, he was describing his cabinet and his parliament. Tondũ parliament ĩno yake ĩna andũ maroragana. Yes. Thika nĩ kũroragirwo mũndũ. Kwĩna video ĩronana ũyũ nĩwe ũragĩte ng'ania. Akamũ protect akaga kũnyitwo. We ũroka ũkoraga mwana wa mũthĩni ũcio mwĩtaga hustler. Ũgathiĩ ũcoka ũgathiĩ ũgakoma thibitarĩ Nairobi Hospital. Ũgacoka ũgathiĩ India atĩ tondũ nĩ waikirio ihiga. Na we waikia rithathi oraga mũndũ. Ciana ici igĩrĩ. This government, acio nĩ andũ a NCPB, kuma procurement, kuma MD, nginya mũndũ ũgwĩtwo PS na CS, magũkorwo me njera icio Ruto araiga. Cio nĩ aspect yake ya tatu, ya gatatũ. Angĩkorwo ndarahota, aikaranga ona gũkũ nĩ kũramũnoga ya ndege ya mirioni magana maigana, agathiĩ. Agacoka agoka kĩgongona-inĩ ĩrĩa twetaga prayer breakfast ya gũcokia bũrũri harĩ Ngai, akahenia Kenyans with a straight face. Akahenia Kenyans ahutĩtie Bibilia ũguo atĩ erirwo nĩ mũrata atĩ ũkwenda kũrĩha cigana, akiuga 10, akiuga mũrata akĩmwĩra aca rĩha 5. Ũcio nĩ ũrimũ. Kaĩ mũtarĩ mĩtwe? Ũyũ mũndũ ũhana namna gani? Mwĩtĩkĩrĩte tũkinyio handũ athire akĩũraga beyond zero. Yes. Ĩrĩa atumia mathiaga magaciara magateithĩrĩrio nĩ thirikari maciare, magateithio matigakue na ciana ciao citigakue na matige gũkorwo na infection cia HIV. Ararutire yo tondũ arenda inyuĩ mũkue nĩ mũkingo, arenda inyuĩ mũkue mũgũciara, tondũ aigaga beyond zero nĩ ya Mount Kenya. Andũ aitũ twĩ handũ horu, ithuĩ tũraria thaa ici tũrathira, no rekei tũmwarĩrie ĩ tutikage andũ a kwarĩria. Correct. Atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũcũa Majuice. Yes. Let's not trickle down. No. Nĩ tũcoke rĩu haha mũciĩ. Mũcũa Damaris ona nĩ atũrehe harĩa ngwendaga. Let's talk of home now. Ngũquote ciugo cia mũndũ gwĩtwo Deputy President juzi tu en haha rũgongo akiuga atĩrĩrĩ, na ndarora ũguo ĩ ndarora maũndũ ũrĩa marathiĩ, okĩra rũcinĩ arora maũndũ rĩu nĩ arona ta arona nduma. Rwĩmbo rwacenjeria. Rwĩmbo rwacenjeria rĩrĩ, reke ngũcokie Bibilia-inĩ. Bibilia he no ti mũthamaki, prophet, prophet thothe na Gĩkũyũ, mũnabii. Mũnabii. Yes. Mũnabii ũmwe akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, igai mũndũ kĩhingo-inĩ. Yes. Mwige mũndũ kũ? Kĩhingo-inĩ. Ndĩrenda kũhunjĩria andũ aitũ matitwa nĩ a kanitha mũno nĩkĩo mabotire ũtano wa kanitha. Igai mũndũ kĩhingo-inĩ. Atĩ mũndũ ũyũ rĩ, rĩrĩa akona thũ cigĩũka kũmũnina rĩ, number 1, angĩkamwĩra nĩ ndona thũ ĩgĩũka kũmũnina, number 1, mũthikĩrĩrie nĩ mũkehonokia. No angĩkamwĩra nĩ ndona thũ ciroka kũmũnina, mũrege gũthikĩrĩria, thakame yanyu ndĩgakorwo moko-inĩ make. Kĩu nĩkĩo ĩyo nĩ Bibilia. Anyita rĩu ithuĩ twarĩ na ũrĩa twaigĩte harĩa kĩhingo-inĩ etagwo Uhuru Muigai wa wa Kenyatta tũkĩmwĩhokera tondũ nĩ mwana witũ. Uhuru tũgĩthira hĩndĩ twanathiĩ gũthira anerutĩra we mwenyewe rĩtwa rĩake rĩthũke thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ. Niĩ nyumĩte Rift Valley Naikuru, gũtirĩ mũndũ wathiraga wetagwo Ngina kana wetagwo Jomo Rift Valley, nĩ ithuĩ. Na twahonokire twaiguire Uhuru nĩ areka atĩa, nĩ aroka. Andũ othe makiuga ĩĩ, anga nĩ tuona kamwana kangĩtuĩka atĩa. Na kuma hĩndĩ ĩyo mĩcũkĩ mathiĩ rĩu tu augire niĩ nginya gũkua gwakwa reke mwana ũyũ amũtongora amũtongoragia. Rĩu Uhuru nĩoka nĩ amwĩra niĩ andũ aya nĩ njikarĩte nao mĩaka ikũmi na ndamwĩra gacĩra gaka muoya gacĩra ga ithirĩro. Andũ aitũ makĩmwĩra tũcangagwo icio ng'ano atũhe rĩ thiĩ mangĩ thiĩ mangĩna. Uhuru athondeka bara Mount Kenya eka atĩa, athondekera andũ a Mount Kenya kila kĩndũ, bara gũkũ cihana na thitima na kila kĩndũ, erwo cikũnje twarĩra ũ twarĩra nyũkwa. Ũguo nĩ ũguo Uhuru erire guo. O mũndũ ũrĩa twĩhokete angĩona ũgwati ũgĩũka atũrehe nyũmba itũ haha hena ũgwati na ithuĩ tũbuatĩre atĩa nĩauga. Mũndũ ũcio ũraugire atĩ aronire ta arona nduma anjia history yake etagwo deputy president ndĩmwĩtaga DO. Hĩndĩ ĩrĩa Agĩkũyũ magĩte handũ mangĩhocia hĩndĩ ya Moi rĩrĩa maninagwo na mĩena yothe, mũndũ ũcio twarĩ nake arĩ DO mwena wa Kĩamba. Thiũrie history yake nĩegũkwĩra. He andũ nginya kũrĩa kwambĩra athuri njũĩ maugaga atĩ we nginya angĩigua ta araigua Gachagua mũtwe wanjagia kũmũrĩa. Aririkana atĩ Gachagua aitaga kagoto Agĩkũyũ ao hĩndĩ ya Moi akaita kagoto thĩ akamera rĩu mathiĩ na maru kagoto-inĩ kau nginya thaa ici nĩakuonagia irĩma gũkũ ironda magĩthire kagoto. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Na nĩũĩ nĩoririo nĩ Kamau wa Kang'ethe no ũrore cio ĩyo akĩũrio nĩ kwĩrĩkanaga nĩwomithirie andũ aitũ mũno rĩrĩa wa rĩndiũ akiuga Kamau wa Kang'ethe niĩ ndarĩ ndio na ndabuataga kĩ o Musa arerirwo nyũmba ya Firauni akĩona Mũisiraeli akĩũragwo akĩigua ruo akĩũraga nĩguo gũ protect Mũisiraeli wao. What about Gachagua? Number 2, no wagayũkania andũ a Mount Kenya. Uhuru akĩmera magere ĩno anyithia Uhuru anyararithia nginya ithe our first president Jomo anyita nginya anyararithia nyina wa Uhuru, nyina wa Uhuru ti Gachagua akĩĩtaga Mau Mau agĩĩtaga Kenyatta na andũ ithuĩ twaborete Uhuru tũkũnia. Mũndũ ũcio rĩu nĩona andũ ma thaa ici rĩ rĩu nĩagarũra rũgano. Rĩu Kenyatta ti mũru, Kenyatta nĩ hero. Are we together? Rĩu MPs aya ethĩ a Mount Kenya nĩo aroreria mĩcinga rĩu, a Ndĩndĩ, a Icũng'wa, a acio othe nĩo aroreria rĩu, nĩo aretha kĩ rĩu nĩo aretha tũkũnia agayũkania Gĩkũyũ. Rĩu nĩaingĩra UDA amagayũkanĩtie othe agĩtaga aya ethĩ othe tũkũnia. Rĩu nĩatigana na famĩlĩ ya Kenyatta. Arabu wĩcirie Agĩkũyũ ithuĩ no tũkorwo akĩgu kũhe hiti kerĩ. Mũndũ ũcio ndĩrakwĩra ona angĩmũnyitanithia amũnyitanithie, he will use you to bargain for 2027 to Ruto. Reke ndĩkie. Rigathi nĩakarũgama president? Never. Nĩagakorwo deputy wa mũndũ ũngĩ. He want to use galvanize you tũriganĩrwo nĩ finance bill wanyita ĩno thaa ici ĩragia andũ aitũ, tũriganĩrwo nĩ demolition ici irekĩka, tũriganĩrwo nĩ ũhoro wa fake fertilizer, tũriganĩrwo nĩ mbia iria ikombetwo na wĩici ũrĩa ũrekĩka thirikari-inĩ ĩno. Ũrona andũ kũrĩa Eldoret maraka irabu cihana ndege thĩinĩ maretwo acudi gũthambia mbia. Tũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio wothe ta andũ akĩgu. Rĩu tũbuate mĩaka ĩrĩ tũinaga gũkũ Biririnda Mount Kenya tũkĩaragia ũhoro wa unity, tũriganĩirwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Gachagua atuonete tuko. Haya, tukiha mheshimiwa Damaris. Nenda tucoke thutha kaũndũ ngwandĩkĩte haha twĩ rĩu tũraria cia mũciĩ, not the finance bill. Nĩ tũcigĩrĩre metha-inĩ twarie ũrĩa irĩ Wanjikũ amenye tondũ nĩkĩo twĩ haha. Na nĩ mogithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faris Jane mĩtambo-inĩ mũno na mũrata wakwa ũgwĩtwo Faris Mwangi twarĩ haha mũthenya wa ira. Let's go back kidogo. We had Limuru 3. Yes. Ĩno ĩrekĩkire haha 17th of last month. Yes. Unity ya Mũgĩkũyũ was one of the agenda. Yes. Tũgĩcoka tũkĩria ũhoro wĩgiĩ one man, one vote, one shilling. Let's go back. Yes. In the BBI, maũndũ maya mothe nĩ maproposĩtwo including marĩa mena NADCO report. Mũndũ ũmwe twarĩ nake hau gwĩtwo Moi agĩtwĩra atĩrĩrĩ, NADCO is BBI minus one man, one vote, one shilling. Yes. Nĩ tũkire tũkĩrwo ũru wa BBI. Now, the deputy president nĩ acenjetie rwĩmbo akambia kũina ũhoro wa rwĩmbo rũrũ rwa rũmwe wa kĩrĩma, na rĩu ningĩ ũhoro wa one man, one vote, one shilling. That was a part of the main agenda ya Article 3. And since then nĩho ambĩtie kuona backlash. Yes. Nĩ tugire nĩ umĩtwo ndege 10th of May thĩ ũhandi wa mĩtĩ. Ngathĩti ira ya The Standard nĩ ĩratarĩirie atĩ ona igongona rĩrĩ rĩrarĩ Bungoma rĩa Madaraka. Hakuhĩ athiĩ na mbathi. Yes. No umĩtwo helicopter ya kijeshi because of talking about those two things. Mheshimiwa Damaris, how key is one man, one vote, one shilling for Mount Kenya? Let me approach that from behind, and I want to tell you this. Wa mbere, wakorwo we ũria Mheshimiwa Majusi kana Rigathi no ahote gũcokanĩrĩria Good. ũcio nĩ ũtukũ na mũthenya. What do you mean? Gũtirĩ hĩndĩ angĩcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya mamũigue na mamũbuate thutha. Uhuru aretha mũndũ angĩhe mũthĩgi. Mũthĩgi ndũtunyanagwo, ũraragwo character ya mũndũ. Amunya mekuo, kwĩna athuri aingĩ mũno na atumia arĩa mekuo, arĩa mara tũrenda gũthiĩ thutha wao, marathimĩrwo mũthĩgi nĩ Uhuru amahe. No ti ũthiĩ tondũ nĩ watuĩkire dio atĩ tondũ nĩ waheanire mbia cia campaign wĩcirie atĩ we nĩwe king. You are not the kingpin. A kingpin will always protect his children and his flock, not fight them. Ona mwana ũrĩa ũnungaga ũmũcokagia na haha thutha waku, ndakanungĩre ageni no waku. Nĩgetha ambire agĩtugĩrĩria agĩtugĩrĩria akiuga thirikari ĩno yake ĩna shareholders, okay? Akiuga atĩ one man, one vote, one shilling means nothing. Tũgĩthiĩ ithuĩ tũgĩikara thĩ andũ a nyũmba itũ, tondũ reke ndĩmwĩre cia mũciĩ ti como. Tũkiuga nĩ tũkwarĩria maũndũ marĩa mothe mahinyĩrĩrĩtie mũndũ wothe wa Mount Kenya, nĩmo maũndũ macio tũreta one man, one vote, one shilling. Right. How key is that in the mountain? That is very key in the mountain, tondũ rĩrĩ nĩ ithuĩ tũraran economy ya Kenya to a very big percentage. Okay? 40%. Yes. GDP. Precisely. 40% of this country's GDP, whether you like it or not, we kama uwe Wanjikũ, upende usipende, you are running 40% ya GDP. Maũndũ mothe makoniĩ economy ya bũrũri ũyũ, wĩrore na wĩrore kerĩ. Tũraiga atĩrĩrĩ, Uhuru athire akĩrehe BBI. First of all, agĩthiĩ gũtetera andũ aitĩ, andũ aitũ na gũkũ Naikuru, agĩtwarwo gwĩtagwo atĩa, Hague, as sitting president. Uhuru ũyũ mũraiga nĩ mũru, ũũ werirwo ainũke, agĩtiga bũrũri ũyũ maita maigana atarĩ na guoya as sitting president. For the first time, sitting president bũrũri ũyũ gũthiĩ gũcirithio, agĩtigĩra ng'ania bũrũri atagwĩtigĩra kana atakwĩhũra. Rora bũrũri ũyũ, nĩ ndathiĩ gũcirithio niĩ ndĩ ta sitting president. How many times? Two. Agĩcoka akĩona rĩu rĩ, mũndũ ũyũ twĩ nake rĩ, ndarenda wega wa bũrũri ũyũ, because the first time nĩambĩte akamũhe mamlaka, makagayana thirikari, ũyũ agakorĩa kũrĩa kũnoru kũnoru kũnoru. Second time akĩona mũndũ ũyũ rĩ, ndaratwarithia andũ aitũ we wega, tondũ angĩkorwo nĩ copper, angĩkorwo nĩ indo ciraima China, nĩwe ũrehete China marehe indo Kamũkũnji. Nduka ya my aunt ĩ haha ya kwendia mari mari Kamũkũnji harĩa kona, thiĩ ũrie Kabura, nyina wa Edu, nduka yake ĩ haha ariganĩtie na mũcaina, agathiĩ akarehe plastic gĩkombe gĩa ciringi 2, endie ciringi 5, mũcaina agoka akendia ciringi 2 na thumuni. Nĩ wĩra ũrĩkũ araruta? Nĩ wĩra ũrĩkũ araruta? Uhuru akĩona atĩrĩrĩ, tondũ we Kabura nyina wa Edu wĩ haha ĩ, na nyina wa Majuice, na we na we na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ rĩ, reke ndehe one man, one vote, one shilling. Good. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũraruta wĩra rĩ, atige gũtũka ngombo ya mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩ. Good. We tondũ ũraruta wĩra haha rĩ, waruta wĩra warehe mbia thĩinĩ wa thirikari rĩ, mbia ici ũrarutĩra rĩ, tũtiragũcokeria ona nuthu, tũgũcokagĩrio kanini, icio ingĩ tũgatwarĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kũrĩa etoro, gũtirĩ ũndũ areka, agatwarĩrwo iria nyingĩ. We ũtuĩkĩte ngombo ya mũndũ ũngĩ. Tũtiraiga ũrĩa wana kũrĩa tunywo, no, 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 tondũ nĩ wonete nginya andũ nĩ maimĩrĩrĩte makanjia kuga atĩ one man, one vote, one shilling nĩ ya Mũgĩkũyũ. It is not about 41 against one. There are other tribes like Kambas, like Luyas, who are going to benefit from 41, na nĩkĩo ũrona nginya Abaluya matiraria, tondũ nĩ maramenya they are beneficiaries of one man one vote one shilling. No Ruto oete andu akama fix thĩinĩ wa stations mathiĩ mahũre one man one vote mamitue nyamũ ya a tribal matter. But nĩrĩ gwatuĩkire atĩ kabira ĩmwe nĩ gũtuĩka ngombo ya kabira ĩrĩa ĩngĩ. Nĩrĩ kwahĩtũkirio watho ũcio gũtirĩ hĩndĩ gwahĩtũkirio. Twaiga atĩrĩ ũhoro wa in fact even Mount Kenya. In fact Gachagua no gwĩkĩre ona the clip korwo no wende athiĩte kũrĩa Nandi akamera ona muona thakame yakwa ũrĩa cemũkaga tondũ niĩ ndĩ thakame yao arubwo Gachagua mwenyewe. I can put you the clip andũ aitũ makĩona akauga muona ũrĩa njamũkaga niĩ nĩ ũndũ ndĩ thakame ya Gachagua nginya nĩ aconokaga kwĩta Mũgĩkũyũ. That's why he has never believed in one man one vote one shilling. Na nikio nginya amatesaga because he's not a one of us. It is for debatable, but he said it himself. Ambao ngwire mundu wothe thaa ici MP aya a UDA urathie TV station akauga one man one vote is trash, akiuma station yo araheo 100,000 rĩmwe. Is it nĩ ũndũ wĩ ũcio nĩguo? Yes. Na nikio nginya marawĩra nowadays substantial uthie station Kameme Inoro kũ akiuma ũguo munene ndauga one man one vote ni ũrimũ igana rĩrĩ igana rĩmwe. This is what happening. The greedy gũtikoragwo andũ makoragwo greedy na mangĩendia rũrĩrĩ rwao ta Gĩkũyũ. Kĩmathi ndoragirwo nĩ mũthũngũ, Kĩmathi oragirwo nĩ Mũgĩkũyũ nĩguo Mũgĩkũyũ akagũra mbathi akĩoragithia Kĩmathi. That is the community we have. Ahunjia aitũ reke ngwire ahunjia aitũ maratuaga hĩndĩ ya campaign atĩ mathiĩ Karen mahoya kwa Ruto na o Tuesday maheo kila mũndũ 100,000 rĩrĩ ahunjia Mount Kenya. Wakinya handũ nginya andũ manjia kwaga bata wa kanitha mamenya maheni ma mothe mahenĩrio kĩgongona-inĩ, maheni ma mothe ma kũnyararithia Kenyatta mahenĩrio kĩgongona-inĩ nĩ andũ aitũ. Bũrũri ũyũ Nairobi ĩno yoyo nĩ woria na mbia citũ, mbia citũ nĩcio irahũthĩka ta Gĩkũyũ kũgũra Nairobi na kũingata Gĩkũyũ Nairobi. Andũ arĩa hatirĩ kĩndũ maproduce 40% from the region of Mount Kenya. The region of Mount Kenya. You don't have to 27% the 10 Mount Kenya counties na ucoke wongere our party Nairobi. Correct. In fact we are 46 wongera Nairobi. 46% of the GDP nĩ ithuĩ tũrutaga. Mbia icio twaruta na kwĩnyerekia cikoywo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene cigatwarwo North Eastern. Makoya mbia icio magoka nacio Isiri, Thika Road na Nairobi kũgũra indo citũ. Oho mbia icio ithuĩ tũraruta na kwĩnyerekia na ruo rũingĩ. Thaa icio ũngĩthiĩ CBD gũtirĩ hoteli ya mũgũkũ ĩtigarĩte, nĩ ũgũtara ĩmwe kana igĩrĩ. Ũngĩthiĩ Ruri nĩ ũgũtara nduka igĩrĩ kana ithatũ, andũ aitũ rĩu nĩo mandĩkĩtwo arĩa marandĩkana nĩ cia woria. Ũnjĩre nĩ biacara irĩkũ ici marutaga, nĩ kũrĩma gũkũ kũrĩkũ marĩmaga makona mbia icio. Nĩ mbia cia kaunti ciothe iria tũraruta ithuĩ, o makagaĩrwo cigacoka gũkũ. Ndoria atĩrĩrĩ, reke nyambe ngũ explain-ĩre thĩna wa one man one vote one shillings wĩ ha. Rumu ĩno tũrĩ andũ 10. Kĩhoto nĩ rĩrĩ, o mũndũ aneo ciringi yake yake. Ũgakinya handũ statistics nĩ iraumire cia ciana iria itathiĩte form 1. Twĩ mweri wa kaigana? Mweri wa gatano he ciana 300,000 nginya ciahĩtũkĩte citaingĩrĩte form 1. The leading county is Kiambu, followed by Murang'a. Kũndũ nginya bursary mũndũ aheagwo 1,000. North Eastern maroria nũ ũngĩ wendete gũthoma, nũ ũngĩ warĩ na kĩroto gĩa gũthoma, tondũ mbia ciĩkuo tũmũne. Kũndũ andũ maraheo nginya 100,000 100,000. Tũramunywo na mĩri. Nĩũiguaga kũmunywo na mĩri? Kũmunywo na mĩri. Na nĩkĩo Uhuru akinyire handũ akiuga andũ aitũ mamũrĩte, na mũthenya wa mĩthenya mbere ya Ngai nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte na kũhema. Nĩ niĩ president na mũikari mũtĩ gĩtina no ũmenyaga thambu nĩ kĩ? Akĩmera niĩ nĩ njikarĩte haha president mĩaka 10. Ndathi ndaturĩria Joho maru, tondũ Uhuru enyihirie kũrĩ atongoria, agĩturĩria Joho maru, agĩturĩria Wetangula maru, agĩturĩria Mudavadi, agĩturĩria Raila, akĩmathaitha na othe magĩtĩkĩra, nginya Kalonzo akĩmera ndamũthaitha andũ aitũ nĩ tũgeriei tũhĩtũkie handũ harĩkũ, tũhĩtũkie andũ aitũ. Agĩthiĩ na gũkũ Mũthuro akĩra andũ aitũ niĩ nĩ njũĩ he mwana ũheagwo 10,000 ici na he mwana ũheagwo 100,000. Wanyita hĩndĩ ĩyo Gachagua abĩrĩrĩkaga Mount Kenya mena Icũng'wa marĩhĩte atumia akũrũ makamacoach makamatwara kanyũmba makamacoach. Rĩu gũkũmacoach atĩ mauma kũrĩ andũ morie BBI nĩ ndũ, nginya BBI tũtirĩaga. Acio nĩ atongoria mehokeirwo rũciũ rwa kĩ? Rwa kĩrĩma. I'm telling you, Mũgĩkũyũ eka mathabu moru haha abuate njĩra ĩyo Gachagua arenda, it will be obliteration, kĩndũ gĩtagwo total destruction of a community. Mheshimiwa Damaris, now all this trickles down to Haki Coalition. Yes. Nikio twacemanĩtie harĩa remotely. Yes. He mũndũ ũratũririe haha, it's just a proposal arĩ nayo na ngwĩciria nĩ ngũmĩtĩe haha tondũ kĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ nyandĩkĩra message ĩtagwo Faris Mwangi. Aranjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe twarĩrĩirie remotely nĩ mega, well and good, nĩ maũndũ maitũ mũndũ gwĩtwo Majuice, maũndũ maitũ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Damaris. Now, can we now come back if at all Rigathi nĩ ekwĩtĩkĩra rĩu tũnyitane twethe kĩndũ gĩgwĩtwo Limuru 4. Kĩũria kĩu gũkĩnyitithania na rĩrĩ, what is Haki Coalition harĩ mũndũ ũrĩa ũtamenyire nĩ kuga atĩa? Wa mbere mwanake ũcio wĩtagwo Faris Jane wa Mbogo. Correct. Nĩ twarĩ nake kũrĩa Limuru 3. Yes. Na Haki Coalition mũcemanio ũcio muonire wa Limuru 3 warĩ ciama 33 iria cikoretwo registered within Mount Kenya. Okay? Yes. Ciama nyingĩ mũno nĩ ngũgũtũmĩra na WhatsApp list ĩyo. Correct. Maoka tũkaiga rĩu nĩ tũkũiguithania. Haha tũtwarĩtwo ti hega. Njĩra ĩno nĩ njeke mũno. Tũke twarie rũthiomi rũmwe tũiguithanie. Yes. Handũ ha gũthiaga tũgakorwo atĩ nĩ Jubilee yathiĩ thĩinĩ wa Azimio Coalition. Koguo twathiĩ thĩinĩ wa metha-inĩ rĩ tũkaheo gatĩ kamwe rĩ. Tũgathiĩ twĩ selfish. Manyita? Rekei tuthiĩ twĩ nyũmba ĩmwe Haki Coalition. Ciamba ici ciothe twĩkĩrane hinya, tũtige kuga wewe wa kĩama kĩna, wewe wa kĩama kĩna. Tũke hamwe tondũ waria wĩika nĩ ũragũthwo. Tũrageririe kwaria ta Jubilee. O Rigathi ũyũ aratũtũmĩra andũ erĩ moke maiye kĩama. Twĩ hamwe. Ona ndĩramaiguĩra tha tondũ rĩrĩ acio tũmire atũmire maiye kĩama rĩ, rĩu magũtwara kũ? Tondũ mũndũ mũtũmani rĩ aretha mwene kĩama. Nĩwona? Tukiuga tũgũikara hamwe nigetha we waria ũgatiga kũgũthwo, ndaria ngatiga kũgũthwo, twarie twĩ Haki Coalition. Next election tũcagũre andũ a coalition ĩno itũ, o kĩama kĩrĩa ũrenda we no akorwo thĩinĩ wa Haki Coalition, nigetha we ũkamwĩta ũkamwĩra ndakwĩra ũũ ndũkũhĩtũkia finance bill, akaigua. Tondũ nĩ tuonete mũno mũno wega mũno very clearly atĩ andũ aya maretwo tũgege aya me thĩinĩ wa mbunge gũtirĩ ũndũ mangiuga, and you can bear me witness, gũtirĩ ũndũ mangĩregana naguo. Merwo mahikanie kũhikania marahikania, mere matikarĩa nĩ kũrĩa mararĩa, marĩa magathiĩ makarĩa mũcere, magathiĩ makarĩa mũcere, tondũ mekwene andũ aitũ aya me mbunge matigakũtetera we, gũtirĩ ũndũ makakũhĩtũkĩria tondũ mekwene, we kwene ndũngiuga ũndũ. Twende kuga mheshimiwa nĩ twahĩtirie kũingĩra kana akenya nĩ mahĩtirie na Mũgĩkũyũ nĩ ahĩtirie kũingĩra Kenya Kwanza tũtarĩ na kĩama. Mũno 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 makĩria nĩ twahĩtirie mũno gũkorwo atĩ no tũingĩre kĩama kĩene tũtarĩ na hinya, ona kĩama kĩu tũtiaheirwo ona gatĩ, twĩraga reke maũndũ mabangwo. Rĩu Haki Coalition tũtirathiĩ kũhoya gatĩ on the big table, twathiĩ kuga half of this table belongs to us. He mũndũ wĩtagwo Mutahi Kahiga kĩndũ mũcokie thutha in one of the joint interviews with the media station augire atĩrĩrĩ, twaingĩrĩire hau na gwĩtĩkanĩria tũtiandĩkanĩire. Precisely. Majuice gwĩhoke mheshimiwa tũthiĩ hamwe rũgendo rũrũ, but now the tone has changed. Rĩu rĩ tone nĩ yacenjia, andũ acio mararia tone nĩ yacenjia, ambunge acio me mbunge acio a UDA no maratũhũrĩra thimũ, ũigĩrĩi mũtindĩke ũhoro ũyũ, tũrĩ atindĩke mũno, tũrĩ atindĩke, no mo maratũhũrĩra o marĩ o kũu, o marĩ o kũu, magatwĩra mũhakikisha Limuru 3 nĩ yatuĩka successful. Rigathi anjia kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling, rĩrĩa onire Limuru 3 has become unstoppable. Correct. Nĩguo anjia kwaria na harahũrwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma Limuru kĩ? Limuru 3. Rĩu Rigathi wanjũria kana no ahote oke tũnyitane nĩgetha tũthiĩ na mbere. Yes, and can we have a Limuru 4 going forward? Nĩ twambe tũrĩkie agenda ya Haki Coalition ĩrĩa ya Limuru 3. We cannot be asking for a Limuru 4 when we have not finished implementing the policy and agenda of Limuru 3. Correct. Okay? Yes. Twaima harĩa Limuru rĩrĩa twarĩ Limuru 3 nĩ twathiĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa counties ciothe iria cikonainie nginya Lamu. Ũmenye Lamu nĩ ya Gĩkũyũ. Iria cikonainie na mũndũ wa Mount Kenya, kana nĩ Kĩrĩnyaga, kana nĩ Embu, kana nĩ kũ, kana nĩ kũ, tũthiĩ counties twarĩrie Wanjikũ tũmwĩre mama mboga kũhana kũhana avocado icio ũrendia rĩ wendagia ciringi 10, rĩu ndũngĩendia 10 tondũ nĩ ĩrarĩhio igoti mũrĩmi. Tũthiĩ county to county tũkĩrathĩrĩra andũ aitũ, koguo nĩ oke kahora twambe tũhe andũ aitũ ũhoro, tũmerere Limuru 3 nĩ kuga atĩa. Twarĩkia kũhe andũ aitũ ũhoro, tũthiĩ kwĩ other coalitions kana other parties, tũthiĩ kwĩ Wiper tũmere tũreka ũũ nĩ ũndũ wa kĩna, tũthiĩ kwĩ Mbaruya tũmere tũreka ũũ nĩ ũndũ wa kĩna, ũkai mũtumagarie tondũ ona inyuĩ mwĩ beneficiaries. Tũthiĩ coastal, tũthiĩ eastern, tũthiĩ kũu guothe twarĩrie andũ aya, tũmere ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kwĩiguithia andũ aitũ na tũkamera nĩkĩĩ tũreka na nĩkĩĩ tũreka kĩrĩa tũreka. Rĩu ũkai tondũ you see it is not about one tribe, right? Tũmere ũũ nĩguo tũiguithania na andũ aitũ. Mena Tarawe coalition, mena ĩngĩ ĩtagwo atĩa, mena coalition ciao nyingĩ mũno, ona ikamba 4 counties marĩ na mũcemanio governors ana mathondekete mĩcemanio ya andũ ao na magĩthondeka coalition chini ya maji na matiũririo nĩ mũndũ, mararĩ ruga ĩrĩkũ ĩmwe. Baruya nĩ wamonire, nĩwonire natembea mokĩte hamwe magathondeka ũhoro wao, tondũ nake Mũbaruya angĩnyitana onawe Mũgĩkũyũ no wĩigue kaũndũ. Atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Majuice, ũrĩa Mũgĩkũyũ no Mũgĩkũyũ nĩguo kwĩragwo. Deputy President Rigathi Gachagua ti kũmwarĩria ndenda tũmwarĩrie, no tuga tũigĩrĩre ũhoro on the facts as it is. Hĩndĩ ĩrĩa ambirie kwaria ũhoro ũyũ, tũraria ũhoro wa agenda iria ciarĩ Limuru 3, one man one vote one shilling, number 2 agĩkĩambia kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo unity ya Mũgĩkũyũ Nĩ twacokire tũkĩona another backlash from number one Anne Mũmbi wa Igũrũ, gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, na rĩu nĩ mambĩtie kuonania ta marathimana kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ kĩhũthĩre rĩtwa rĩgwĩtwo political muscle. Now, does Rigathi Gachagua have the political muscle at the topmost leader? Ke twĩtĩkĩre nĩwe wĩna gĩturwa kĩrĩa kĩnene in the region, that is the deputy president. Ena hinya wa gwĩta gũsummon ambunge, ete ma CS, ete MPs, ete governors, amere atĩrĩrĩ, we are under one coalition, can we talk now this in point blank? Political muscle. Ndigwĩciria Gachagua ena nginya political muscle ya gwĩta MCA. I don't think so. Ana Why do you say meta that? Ana kĩmeta agĩtĩte MCA za Murang'a Karen na makĩmwĩra matigũthiĩ. Thirikari ũhoro wa MP MCA za Murang'a Gachagua kahũra thimũ ũkai twarie makama tũtigũka. You know, nobody respects Gachagua because of who he is. Gachagua is a one term. Reke nguhe ũhoro ũyũ. Kĩndũ gĩtagwo nĩ experience, political experience. Thaa ici we wĩ gũkũ TV ĩno wĩna mĩaka 15 ya kũruta wĩra ũmemerekia-inĩ. Good. Hoke mũndũ haha arute wĩra mwaka ũyũ Ũmwe. Mwaka ũmwe na akorwo rĩu nĩwe regional manager nĩ arĩremwo gwĩta andũ aya mena XP mena experience. Good. Wanyita? Gachagua is a one term MP, wanyita? Kũrĩa athire kũrogotwo nĩ Ruto ithuĩ tũtiũĩ. He has never been a PS. Ndũĩ ũrĩa ministry ciranagi. He has no clue how ministries run. He has no clue how parliament run. Andũ angĩ ta Kĩũnjũri maikarĩte bunge.